Mũtongoria ũcio wa Kodi Raila Odinga andĩkĩire kamĩtĩ ya bunge akĩenda gũtirio gwa gĩikaro kĩu no akauga atĩ tiguo yarĩ naguo gwĩkinyia mbere ya kamĩtĩ ya bunge. Raila arenda gweterera mũhũthĩrĩre wa mathabu ma thirikari mwaka-inĩ wa 2014-15 kũrekererio. I have been a member of parliament for 20 years. How could I be afraid of meeting newcomers like Mr. Thuguri, who are basically my students? I mean, I would appear, but then it is not a question of me going to be asked tough questions. I will insist that it must be a proper civilized engagement for the purposes of providing information to the committee. Nona kurugwa kauga ati kamĩtĩ ya bunge yagĩrĩirwo nĩ kũmũria ciũria na njĩra ya mũtabarĩre mwega. Mũtongoria wa ingĩ bunge-inĩ Aden Duale handũ-inĩ hake nĩ amenereirie mũrugamo ũcio wa Raila. Tuko tayari na maswali yale alikataa kujibu wakati aliitwa EACC. So tumempangia, lakini kwa vile mimi namjua yeye ni mwoga sana. Yeye ndio anaona ni mtu wa kupotea, kupotea. Anapeleka watu sarakasi usiku na mchana. Raila ningĩ nĩ ateteire itua rĩake rĩa gũkuruania maabitha 10 a thirikari na ngukumio ĩyo ya Eurobond rĩrĩa amwe makoretwo makĩhĩta gũkinyia ciira igoti-inĩ kũmũthitanga. We will not be intimidated, the dwellers of this world. I have information. If they want that information, I'll be able to give it. If they don't want that information, then we will deal with it the only best way we know how to deal with it. Because it will then show that Parliament is not interested in getting to the bottom of this matter. Mũmbunge wa Kieni Kanini Kega ũrĩa nĩ mũmemba wa kamĩtĩ ya bunge onake nĩ amenereirie Raila nĩ ũndũ wa mũrugamo ũcio. Kahinda-inĩ kau Raila nĩ orotete thirikari akiuga nĩ yambĩrĩirie ũteti wa gĩthurano kĩnene gĩũkĩte handũ ha gwĩkuruhania na gũtungatĩra Kenya. You see, they have actually pushed the country into an electioneering mood too early, too prematurely. One would have thought that Jubilee would be more concerned with delivering on their promises to the people. Ikinya rĩa President Uhuru Kenyatta kũheana mĩgũnda ya eka 2,000 kũrĩ Maskuta mwena wa Taita Taveta onarĩo rĩtinamũkĩrwo wega nĩ Raila akiuga atĩ angĩkĩte ũguo kabere. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Macharia wa Gacuru.